Good, thank you mũno gũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inoro TV. Nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti na Njoroge wa Gĩthĩnji ma mbere mwaka ũyũ twĩ hamwe nake wa 2024. Na ndiũĩ nĩkĩ nĩ twariganĩrwo gũcokeria Benjamin Wangarĩ ngatho tondũ nĩwe tũrarĩ nake kiumia kĩu kĩrathirire hĩndĩ ya Njoroge wa Gĩthĩnji arakĩrĩ o rũtha. No ningĩ Benjamin Wangarĩ arakĩrĩ wĩra ĩ no no tũramũrutaga radio tũgakĩmũrehe TV. Thengiũ mũno Benjamin Wangarĩ nĩ kũnyitĩrĩra Njoroge kiumia kĩu kĩmwe. Rĩu njĩtĩkĩria tũingĩre thĩinĩ wa siasa, na siasa nĩ maica. Ũteti ndũngĩaga kwario nyũmba itũ, no nginya ũteti ũkaragio o mũthenya. Ta rĩu ona ũguo ũraigua aciari magĩkaya bursary, CDF, anga ndĩrĩ ĩratũmwo, ũcio no ũteti. Na ona gwaku mũciĩ kũrĩ siasa, ũteti ndũkaga na ndũngĩaga kwario. Kamau wa Kang'ethe ndeto cia ũteti ndegũciaria citherane ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS 22488. Hau nĩho thomaga mawoni manyu, ngathoma ciũria cianyu, ngakĩũria mũgeni ciũria icio handũ-inĩ haku we mwĩroreri. Tondũ niĩ kĩũria gĩakwa gĩkoragwo kĩmwe tu kwĩ mũgeni gĩa kũmũgeithia. Wa kerĩ, ndingĩaria ũhoro wa ũteti itarĩ na veteran, mũndũ ũĩ maũndũ ma siasa ũkoretwo kuo na ũkĩũĩ ĩrĩo kana ĩteo, na ũĩ atĩ mũndũ aitagwo nĩ nyama ĩrĩa ĩ thani-inĩ no ti ĩrĩa ĩ kanua. Njĩtĩkĩria nyamũkĩre mwecimwa Kanini Kega wa gũthurwo maita merĩ kũrĩa Kĩeni na kura nyingĩ mũno. Ũmũthĩ ũyũ nĩwe mwamũre nĩ kĩama kĩao kĩa Jubilee gũkorwo arĩ mũmbunge thĩinĩ wa mbunge ya Afrika ya Irathĩro. Nĩ ũmwe wa atongoria ethĩ na atongoria promising na atongoria arĩa njata yao ĩrathiĩ o na mbere na gũcangarara. Nĩ mararĩ State House Naikuru marĩ atongoria a Jubilee nĩ egũtwĩra nĩo gwĩtwara kana nĩ gwĩtwo na nĩkĩ kĩraragĩrĩrio kuo. Na no tũkwaria ũhoro wa Kingpin, ndĩraigua anga nĩ ũyũ, anga nĩ ũyũ, anga nĩ ũyũ, ngaigua anga nĩ Mũrang'a, anga rĩu anga nĩ Nyandarua. Maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na Mheshimiwa Kanini Kega. Thengiũ mũno my brother Mheshimiwa Kanini Kega, ndakũgeithia rũcinĩ. Happy New Year na karibu sana Inooro TV. Hey, happy New Year Kamau. Happy New Year. Ĩ gavana na thengiũ mũno Thengiũ. nĩ ũndũ wa nginya gũkĩhe kanya gaka Ĩ. ngĩũke nĩgetha tũkĩarĩrĩrie ndeto igĩrĩ ithatũ. Nĩguo. Wa mbere ndigũkĩenda gũkĩoya kanya gaka gũkĩgeithia eroreri othe a Inooro harĩa hothe marũma na nĩ mathikagĩrĩria, nĩ ngwĩraga nginya ona rĩrĩa itarĩ gũkũ. Tondũ nĩ wakĩgweta rĩu ngoragwo ndĩ mũmbunge wa East Africa. Rĩrĩa ndĩ Rwanda, rĩrĩa ndĩ Tanzania, rĩrĩa ndĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Juba na kũrĩa kũngĩ guothe mabũrũri, tondũ rĩu twĩ mabũrũri 7 na nĩ tũrongereirwo bũrũri ũngĩ wa kanana. Atĩ rĩu nĩ tũgũkorwo twĩna nginya bũrũri wa Cumarĩ, nĩ ũgũkorwo nĩ ũrajoinire community itũ, koguo twĩ mabũrũri 8 guothe nĩ tũkoragwo ũgĩthikĩrĩrio. Koguo nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka ngĩendere Akenya othe na mũno mũno andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ Happy New Year, tondũ ndĩreciria ũmũthĩ nĩ mweri nĩ mweri 16. Ũmũthĩ mweri 15. 15. Nĩ mũthenya wa advance. Ĩ, o, nĩ mũthenya wa ndĩreciria thikũ arĩ 15, koguo na ũngĩra mũndũ o Happy New Year rĩ, mwaka ndũrĩ ũrakũra mũno ĩ. No mwerũ. No wega tũkorwo tu no mwerũ. Nĩguo. Koguo thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka nĩgetha ngĩũke twarie twarie cia gũkũ na tũcoke still no tũrĩaria nginya ciana kũu nja, tondũ Kenya ndĩgĩkoragwo gakĩrĩ gacigĩrĩra, tũikaraga gatagatĩ ka mabũrũri macio mangĩ mothe. Nĩguo nĩguo. Na tondũ ndĩna mweke ũcio wa gũkorwo thiũrũrũkĩte na kũu rĩ, hihi no ngĩkũhe perspective ya kũndũ kũu, kana ona nĩgetha andũ aitũ makĩore makĩmenyaga atĩ maũndũ marĩa tũreka gũkũ tũtiĩkaga maũndũ ma gũkũ peke yake ithuiki. Kũrĩ maũndũ mekĩkaga mabũrũri marĩa mangĩ makoragwo magĩtũhutia. Wa kerĩ, no wega tũkorwo tũgĩ compare ũtũro wa gũkũ na ũtũro wa na na ũtũro wa mabũrũri macio mangĩ. No rĩu na mabũrũri macio mangĩ mheshimiwa rĩ, nĩho tũrĩrigia naho. Nĩho tũrĩrigia. Yanageria kayo twanjia na maitũ, tondũ ona nĩngwenda ũnjĩre ũhoro wa Uganda nĩkĩ maratũtwara igoti-inĩ nĩ ũndũ wa maguta, kaĩ kũrathiĩ atĩa biacara, na njiguaga nĩo tũhũraga biacara nene mũno nao. No reke twanjie na cia mũciĩ. Nĩ mũrarĩ kũrĩa State House, mheshimiwa nĩ ndĩramuonire tũkĩmuramura ngathĩti haha na Wangarĩ kiumia gĩthiru, mwĩ hau na mheshimiwa Wanjirũ wa Chege kũrĩa State House ya Naikuru na MCAs aingĩ mũno a kĩama kĩanyu kĩa Jubilee. Nĩ gwĩtwo ĩ kana nĩ gwĩtwara ĩ, na muoroto nĩ ũrĩkũ, nĩkĩ kĩraragio? Ta tũhe ndeto icio cianyu gũthiĩ State House. Thengiũ Kamau, na nĩ wega. Nĩgetha ndeto ici tũciarie Nĩguo. ciararũkũ na tũciarie ũma. Ĩĩ, na tũmenye. Wa mbere nĩ wambire wauga atĩ Kanini nĩ mũmbunge wa East Africa amũrĩtwo nĩ kĩama kĩa Jubilee. Harĩ na kaũma hanini, no ũririkane Kamau nĩ gĩthurano gĩekirwo. Niĩ twamũrĩtwo niĩ, Mheshimiwa Kĩoni na Mheshimiwa ũngĩ wĩtagwo Fatuma Gedi, nĩ ithuĩ twahetwo, twerirwo thiĩi mũgacindane na andũ arĩa angĩ. Koguo tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ. Gĩthurano kĩrĩa gĩathuranirwo kũrĩa bunge, niĩ ngĩcinda acio angĩ othe. Tondũ rĩmwe nĩ hathiaga andũ makauga atĩ mũndũ ũyũ nĩ kwamũrwo amũrĩtwo. Ha kwamũrwo nĩ hahĩtũkire. Nĩ harĩa ta harĩa mũthiaga nomination. Mwamũrĩkia nomination rĩ, gĩthurano wathiĩ rĩu we nĩwe wacinda. Kĩama kĩamũneanire andũ atatũ. Gĩatũneanire tũrĩ andũ atatũ. Na mwathiĩ gĩthurano rĩ, nĩ mũthiĩ we ũmenye ũrĩa ũgwetha kura. Mheshimiwa Kĩoni na nĩ mũrata wakwa tondũ rĩmwe nĩ njiguaga akiuga atĩ ĩhĩ anga nĩ kũrĩ andũ. Athire akĩrũgama gĩtĩ. Senate onire kura ĩmwe, National Assembly onire kura ithano, koguo ena kura ithathatũ. Niĩ ndarĩ na kura 293, 293 votes iria ndathurirwo nacio kũrĩa bunge. Na rĩrĩa tũrĩ kũrĩa bunge ya East Africa, tũtithiaga kũu ta mũndũ wa kĩama. Ona gũtirĩ ndeto cia kĩama twaragĩrĩria kũrĩa bunge ya East Africa. Niĩ ndĩ kũrĩa njaragĩrĩria bũrũri wa Kenya na nĩ delegation ya bũrũri wa Kenya. Na noguo nginya ona mũmbunge wa ODM, mũmbunge wa UDA, othe tũikaraga thĩ kĩndũ kĩmwe tũkarĩrĩria ta bũrũri wa kĩ? Wa Kenya. Wa kerĩ, nĩ ngwenda kuga mũthenya wa Thursday, mweri 11, nĩ twagĩire gĩikaro na mũtongoria wa bũrũri, Dr. William Ruto, thingira mũnini wa Iregi, kũndũ gũgwĩtwo Naikuru. Na mũcemanio ũcio wahanĩkire thutha wa ithuĩ gwĩtia mũcemanio ũcio. Nĩ wega njokere. Thutha wa ithuĩ atongoria a kĩama kĩa Jubilee gwĩtia mũcemanio ũcio. Na mũcemanio ũcio wetirio tondũ December mweri 20 nĩ twarĩ na gĩikaro na MCAs aitũ. Kuma rĩrĩa twathurirwo tũtirĩ twahota gũkorwo na gĩikaro na MCAs aitũ othe. Kĩama kĩa Jubilee kĩrĩ na ambunge 28 mbunge ya kĩbũrũri, kĩna senators atano, kĩna governor ũmwe, na kĩna MCAs 126, 126 MCAs. Na to mũno mũno ona ti a gũkũ gwitũ. MCAs arĩa aingĩ a kĩama kĩa Jubilee ti arĩa maragia rũthiomi rũrũ ndĩraria. Ona ambunge aingĩ a kĩama kĩa Jubilee ti arĩa mararia rũthiomi rũrũ ndĩraria. Ĩĩ, tondũ anga no atatũ. Ĩhĩ, ti atatũ, nĩ makinyĩte, okay, ũngĩringanĩra, rĩu tũringanagĩra nginya na Mĩrũ. Gĩkũyũ rĩ, nĩ mũhecimiwa Kwenja, nĩgetha tũgaikaraga, tondũ rĩmwe andũ maragia ndeto igathiĩ igatukana, kwĩragwo atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩa Mount Kenya. Kĩama kĩa Jubilee nĩ hĩndĩ tũragĩcokia kuma kũrĩa gĩathiĩte, tondũ Mount Kenya nĩ kĩaregirwo gĩgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ. Ambunge rĩu a Mount Kenya arĩa tũrĩ nao, ambunge a Mount Kenya nĩ mũhecimiwa Kwenya wa Kinangofu, wa Kinangofu, mũhecimiwa Kĩaraho wa Karau, mũhecimiwa Mwenje wa Embakasi, mũhecimiwa Mwago wa Starehe, mũhecimiwa Sabina wa Kuorotwo, na mũhecimiwa wa kũndũ gũgwĩtwo Lamu Mũthama. Na no aigua nĩ Lamu rĩu ona ti gũkũ kĩrĩa. Ti gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Ti gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Ũrĩa wa Bahati. Na mũhecimiwa wa Bahati, mũhecimiwa Mũrembo. Acio nĩo ambunge arĩa mũgwanja tũrĩ nao a kĩama kĩa Jubilee. Harĩ ambunge aigana? 29 Na kenda. Na kenda. Senate nayo rĩ, tiga twĩna Senate, Senate nĩ Senate, tũkorwo na senators atano. Na harĩ Gĩthuku nowe senator Mũgĩkũyũ wa kuma kũndũ gwĩtagwo Lamu. Acio angĩ nĩ a ndũrĩrĩ ici ingĩ. Na nĩkĩo rĩrĩa tũraria ndeto cia Jubilee rĩ, nĩ tũiguaga kĩeha mũno rĩrĩa mũndũ arathiĩ kũnyihia ndeto cia Jubilee akacirehe tarĩ kĩama gitũ gĩa kĩrĩma. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩama gĩa kĩbũrũri. Tondũ acio a MCAs acio othe, tũrarĩ na MCAs a Turkana, tũrarĩ na MCAs a Lamu, a Kilifi, a Mandera, a Wajir, a bũrũri wothe. Ona ũmũthĩ ũyũ kũndũ, County Assembly ya Samburu rĩ, MCAs ya Jubilee nĩo aingĩ. Koguo Rĩrĩa twarĩ na mũcemanio mweri 20 mweri wa mwaka ũcio ũrahĩtũkire December rĩ, MCAs nĩ matwĩrire atĩrĩrĩ, no twende kũgĩa na gĩikaro na mũtongoria wa bũrũri, tondũ harĩ maũndũ ithuĩ tũngĩenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria na mũtongoria wa bũrũri, maũndũ marĩa matwĩgiĩ. Na magĩtwĩra maũndũ macio rĩ nĩ merĩ kana matatũ. Tũkĩmera no twende kwamba gwĩthikĩrĩria tũigue nĩ maũndũ marĩkũ maya mũngĩenda gũkorwo mũkĩarĩrĩria. Magĩtwĩra ũndũ wa mbere ũrĩa tũngĩenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria na president rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo autonomy. Autonomy nĩ ya kuga atĩrĩrĩ, o ũrĩa mbunge ya kĩbũrũri ĩkoragwo ĩgĩthondekera budget yayo, ĩkoragwo ĩgĩthondekera karenda yayo rĩ, nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩkĩ oversight thirikari nene rĩ, ũguo na ithuĩ noguo tũrenda county assembly. Gũtigage gũtuĩkaga atĩ governor nĩwe ũkiraga akauga atĩ mũkũhingũra ũmũthĩ, rũciũ mũhinge, akacoka akauga atĩ mbeca tũkũmũnengera ici na tũrĩmũnengagĩra kahinda kana. Tũrenda tũgĩe na autonomy nĩgetha twatua gũthondeka karenda, o ũrĩa mbunge ĩthondekaga karenda yayo rĩ, na ithuĩ tũthondekage karenda ya kĩ? Yanyu. Mbeca citũ cioka rĩ, ikoragwo nĩ ithuĩ tũra, nĩ assembly itself nĩyo nĩyo ĩragaya na ĩkamenya atĩrĩrĩ, angĩkorwo ici nĩcio mbeca irĩ ho rĩ, mĩbango ĩrĩa tũgũthondeka nĩ ĩno na ĩno na ĩno. No mũtahĩrio rĩ, nĩ amenyaga igĩthira? Aca. Ndamenyaga igĩthira. Rĩu makiuga ithuĩ tũrenda kũgĩa na president nĩgetha tũhoe kĩndũ gĩtagwo kĩ? Autonomy. Wa kerĩ, makiuga atĩrĩrĩ, success ya constituency development fund, development, CDF, NGCDF rĩ, nĩ ĩcenjetie matũra mũno mũno mũno, na gũgakorwo atĩ each and every corner ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, each and every constituency nĩ ĩroneka nĩ ĩthiĩte na mbere nĩ ũndũ wa Wa mbeca mbeca icio. ici ciĩtagwo cia CDF. Makiuga onao nĩ marenda mbeca iria ici ciĩtagwo cia Ward Development Fund rĩ, ĩtigage gũkorwo nĩ discretion ya governor, atĩ governor ũmũthĩ akira o ũguo akũrora okorwo nĩ MCA ũramũtwarithia wega rĩ, auga rita rĩrĩ wodi yaku rĩ tũkũmĩnengera mirioni 2 kana nĩ tũkũmĩhe maĩ kana nĩ tũgwĩka maũndũ macio mangĩ, nĩgetha o ũguo NGCDF ĩrekĩrwo gatiba-inĩ rĩ, nao makiuga no mende ona icio mbeca ciao rĩ, o ũguo ici irekĩrwo rĩ, onacio ciĩke atĩa? Ciao ciĩkĩrwo. Ciĩkĩrwo. Koguo macio nĩmo maũndũ marĩa merĩ ma bata mũno twanengerire MCAs. Na tondũ nĩ ndarĩ MC rĩ, ndamaheire opportunity yao ya kwĩyarĩrĩria matongoretio nĩ chairman wao mũheshimiwa wĩtagwo wa Jeff wa kuma kũrĩa Naikuru, na MCAs arĩa angĩ maririe, twĩna nginya ma deputy speakers angĩ maririe within that context ya maũndũ macio merĩ. Koguo mũcemanio nĩ MCAs metĩtie makiuga no mende gũcemania na mũtongoria. Na magĩkena mũno tondũ maugire kuma rĩrĩa, sorry, makiuga kũrĩ ta rĩu harĩ MCA waugire nĩ arĩ councillor agĩcoka agĩtuĩka ena tamu 4 ndarĩ ona rĩngĩ mahetwo opportunity ya gũikara thĩ gĩikaro gũikara thĩ na president, tondũ kaingĩ ambunge no metagwo na magavana na maseneta, no rita rĩrĩ they were very happy na makiuga maũndũ marĩa mararĩrĩria rĩ to maũndũ ma Jubilee, maragĩrĩria ũhoro wa MCAs othe a Aya, bũrũri thank you wa Kenya. Mheshimiwa, atĩ nĩ makenire mũno gũcemania na president tondũ MCAs nĩ hinya mũno mone kanya ga gũcemania na president, no president ena MCAs a kĩama gĩake kĩa UDA, araga gũcemania nao nĩkĩ? Agacemania na MCAs matarĩ a kĩama gĩake kĩa Jubilee, matarĩ a kĩama gĩake agacemania na MCAs a Jubilee. Ũndũ ũcio ũngĩ, ngathĩti ya ira ngĩmĩthoma nĩndĩronire mũtongoria ũmwe wa ODM wĩtagwo John Mbadi akiuga president nĩonania ona ndagatĩĩa riboti ĩrĩa ya Bomas ĩno ya kamĩtĩ ĩrĩa yatongoragio nĩ Mheshimiwa Ichung'wa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ĩrĩa ĩraria ũhoro wa fidelity ya ciama, tondũ wa gũcemania na inyuĩ mũtarĩ a kĩama gĩake, tarĩ kũmũiya aramũiya, tarĩ kũmũgũra aramũgũra. Ũngiuga atĩa Mheshimiwa Kanini Kega? Wa mbere, rĩrĩa president athurwo arĩ president rĩ, akoragwo arĩ president wa arĩa mamũthura na arĩa matanamũthura, nĩ president wa andũ othe. Wa kerĩ, nĩ nyendaga gũcokera na rĩrĩa twarĩ nawe haha nĩ ndakwĩrire ngĩkwĩra kĩama kĩa Jubilee rĩ gũtirĩ kũndũ kĩrathiĩ, gĩtirakũnjwo. Kĩama kĩa Jubilee rĩ nĩ gĩgakorwo ithandũkũ-inĩ hingo ya gũikia kura 2027, ngĩkwĩra ũguo. Wa kerĩ, gũtirĩ mũndũ ũthiaga gĩthurano-inĩ nĩgetha agakoragwo arĩ mwena wa mũng'ethanĩro. Mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga, na kũu mũng'ethanĩro-inĩ nĩ gũkoragwo kwĩna heho nyingĩ mũno. Muno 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 muno, tondu hingo ciothe mundu augaga riria tukaingira thirikari-inĩ nĩ tũgeka ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, rĩrĩa tũkaingĩra thirikari-inĩ nĩ tũgeka ũũ na ũũ na ũũ. No rĩrĩa ũngĩona opportunity ya gũkorwo mũkĩnyitanĩra na thirikari mũhetwo gĩtĩo, niĩ nĩ ngwenda gũkwĩra with a lot of honesty atĩ president nĩ atũhete gĩtĩo ta kĩama kĩa Jubilee, na ndaratũhe gĩtĩo ta kĩama kĩa Jubilee atĩ nĩgetha tũtigane na kĩama kĩa Jubilee tũthiĩ gwake. Tũtiratiga kĩama kĩa Jubilee tũthiĩ gwake, aca Kamau. Ona andũ arĩa rĩu maragia ndeto cia Jubilee matikoragwo marĩ a Jubilee, arĩa ona iguaga kaingĩ magĩtetera Jubilee, acio a John Mbadi na andũ arĩa angĩ, ti andũ a kĩama kĩa Jubilee, na nĩ ũrĩa matũ mistreatire. Niĩ Kamau tũgĩgakinya gũgaikara thĩ ũguo tuge nĩ tũkwenda gũikara thĩ twarie na president, nĩ maũndũ marĩa twagerera moko-inĩ ma andũ a ODM. Niĩ Kamau, na ndakwĩrire last time very briefly, rĩrĩa ndarũgamire gĩtĩ kĩa Iala, niĩ ndecirĩtie atĩ andũ a ODM nĩ makũhe kura tondũ ndate gĩtĩ gĩakwa gĩa kĩeni nĩ ũndũ wa kũrũgama na presidential candidate wao, presidential candidate wao, tondũ we nginya arama ya ndarĩ wa Jubilee, so to speak, no nĩ kũnyitanĩra twanyitanĩire. Rĩrĩa ndathire kũrĩ o, aiya, nĩ makũng'athĩria, gĩcunjĩ kĩnene nĩ gĩkũng'athĩria. Hau nĩho ndonire Kamau ĩkaĩ ngũgĩte gĩtĩ nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa andũ aya, aca, reke thiĩ njarie na andũ aya mararia rũthiomi rwakwa. Na nĩho ndathire ngĩaria na andũ a nyũmba, ona mangĩkorwo matianyendaga ndagĩka ya mbere, matianyendaga ndagĩka ya mbere, Kamau, matianyendaga. No rĩrĩa twaikarire thĩ, maikarire makiuga ĩhĩ, twĩtĩkĩre, tũgĩikara thĩ na na makĩhe magĩtĩkĩra. Kura. Aya, Koguo Kamau, ingĩmatiganĩria nĩkĩ? Ndingĩmatiganĩria, tondũ kahinda karĩa onani ndamabataraga rĩ, nao nĩ mekire atĩa? Andũ arĩa matũhĩngĩcire na matũhĩtĩirie nginya ona leadership-inĩ ya bunge in the National Assembly, ũngĩrora nginya itĩ ũrĩa ciagayanirwo, Jubilee ndĩanengerirwo kĩrĩa kĩabataire gũkorwo ĩka atĩa, tondũ ithuĩ Ĩkĩnengerwo. Nĩ ithuĩ namba 3. Kĩũria kĩrĩa kĩngĩ ũkũnjũrĩtie kĩa mbere, nĩ kĩ Jubilee na president kĩama gĩake ti kĩa Jubilee, nĩ kĩ kĩratũmire atwĩte mbere ya atĩte kĩama? MC a kĩama gĩake angĩkorwo Ngwĩrire nĩ rĩa mbere atĩrĩrĩ, gũcemania na ngwĩrire atĩrĩrĩ, MCAs. Ithuĩ MCAs aitũ nĩo marahoire mũcemanio na magĩe na gĩikaro. No ũkorwo hihi aya nĩ magĩcemanagia ĩ, nĩ Ndũĩ. tondũ tũtingĩkĩmenya icio ndeto, tũtingĩkĩmenya kana gũkorwo hihi hakĩrĩ mũbango abangĩte. Ndĩna ma tondũ nyũmba yake ĩkĩrĩ nene rĩ, nyũmba yake rĩ, ndĩna ma at his own time no arĩcemania nao. No maũndũ marĩa marĩrĩirio nĩguo ndĩrenda gũkwĩra Kamau, maũndũ marĩa marĩrĩirio, matiarĩrĩirio maũndũ maitũ ma kĩama. Ithuĩ tũtiathiĩte kwarĩrĩria maũndũ ma kĩama kĩa Jubilee. Ithuĩ twatwarĩte MCAs magĩthiĩ makĩarĩria maũndũ ma Aya, good. Mheshimiwa Kanini Kega, ndĩreciria nĩ ũceraga ground, nĩ ũthiaga kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, nĩ ũkaga Ndĩraumire Nairobi. kũĩ mũthenya wa ira. Ĩĩ, na nĩ wega tondũ nĩ ũgĩthiaga ground. Ndiũĩ ground ĩrakwĩra atĩa, ũramĩona atĩa, tondũ ĩ tambe ũcokie kĩu, ground ĩrauga atĩa? Ground nĩ nditũ. Nĩ nditũ. Mũtũrĩre nĩ mũritũ, andũ nĩ marakaya, andũ mena nginya kũrĩ makinyĩte makagĩa na matũkũya. Na ta rĩu ona ndathiũrũrũka itũra rĩakwa rĩa Kĩeni, nĩ ũkũigua mũndũ akiuga, "Aya, ĩ kaĩ maũndũ marathiĩ atĩa?" Koguo ground nĩ nditũ. Haya, angĩkorwo Na andũ nĩ ground maranegena makauga mũtũrĩre nĩ mũritũ. Nĩ mũritũ. Ground kũritũha rĩ, nĩ ta kuga rĩu mũingĩ ũrathiĩ njĩra ĩno na thirikari ĩrathiĩ njĩra ĩno, rĩu nĩ ta andũ mahutatanĩire, mwacoka gwĩtwara kũrĩa mũingĩ ũroima nĩkĩ? Kamau, kuma rĩrĩa gĩthurano gĩekirwo rĩ, nĩ thikũ 523 hĩtũku, 523 kuma rĩrĩa gĩthurano gĩekirwo gũkinyanĩria gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ gĩgakorwo mweri 10 wa mũgwanja Wena wa kanana 2027 rĩ, nĩ thikũ 1303. Ũrenda kuga atĩa? Hena thikũ 1303 maithatũ. Maithatũ. Ũrenda kuga atĩa? Marĩa tũgũkorwo twĩna thirikari ĩno. Nĩ ta meri, meri yambĩrĩirie nĩ yauma Mombatha na nĩ yaingĩra iria-inĩ, Na ĩthiĩte biũ, nĩ yathiĩ nautical miles ici ciĩragwo nautical miles 523. Na harĩ ingĩ itigarĩte 1303. Na we thĩinĩ wa meri ĩyo, tondũ meri ĩno twĩ nayo nĩ meri ĩtagwo Kenya. Na nĩ yanjia gũtoberera. Na thikĩrĩria, ti nĩ yambia gũtoberera, nĩ wona kũrĩ na marima. Ũgwĩka atĩa? Kamau, haha hatirĩ meri ĩngĩ ĩrĩ hakuhĩ. No Kĩrĩa nĩ mũngĩka Kamau, no nĩ ũĩ gũ-swim. Ndũngĩ swim kilomita ngiri na kwĩna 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 nyamũ ngume, kwĩna sharks, kwĩna nyamũ ici ciothe iria nene mũno, iria irĩaga mũndũ na ihenya mũno, mũndũ arĩagwo ta gacinaki. Rĩrĩa ũngĩona meri ĩyo ta ĩragĩa na marima rĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩka mũnene nĩ kũgeria gwetha kĩrĩa gĩothe ũngĩhota kũhũthĩra gũthinga marima macio. Tondũ meri ĩno ĩngĩtoberera, inyuothe mũgũthirĩra meri-inĩ ĩyo. Kamau, niĩ ndiathurire thirikari ĩno, ndiamĩheire kura. Ĩĩ, nĩ Na ndarĩ na ngũririkana. itũmi ciakwa iria ciatũmĩte njage kũmĩhe kĩ? Ĩĩ, kura, No ndakuona. andũ aingĩ a Kenya rĩ, nĩ mamĩheire kura. Na ĩgĩkorwo nĩyo thirikari ĩrĩa yahĩtũkio nĩ mũingĩ, na nginya ona twatwara cira igoti-inĩ rĩ, igoti rĩkĩrũgama rĩkiuga atĩ thirikari ĩno nĩ ĩrathurirwo wega. Niĩ ndĩ mũndũ mũgĩ rĩ, na mũno mũno nginya ona andũ thirikari ĩno andũ arĩa mamĩthurire marĩ aingĩ rĩ, nĩ aya mararia rũthiomi rũrũ tũraria. Koguo nĩ thirikari still ya rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Atĩ despite niĩ ona niĩ kwaga kũmĩthura rĩ, niĩ ndarĩ minority. Majority ya andũ aitũ maugire thirikari ĩno nĩyo magwĩka atĩa? Marenda. Koguo kĩndũ kĩrĩa tũngĩka Kamau nĩ kũgeria, hangĩkorwo harĩ marima marĩa maroneka, tũgerie irima rĩu tige kwararamia, reke tũthingathinge irima rĩu nĩgetha na arĩa tuone atĩrĩrĩ, ona no ndĩkoma ici itigarĩte 1300 rĩ, tũkinye kĩ Haya, wega. ndĩrenda tũrĩkie ndeto cia kĩama mheshimiwa. Koguo Kamau, in essence, thirikari ĩno nĩ itũ, nĩ ĩkoretwo na challenges iria ĩnacio, no president nĩ ararũgama akauga atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ tũgũcenjia, na niĩ mamwe nĩ ndĩretĩkanĩria nake, tondũ Kamau tũnganagia tririoni ithatũ, tririoni igĩrĩ turuma ithatũ, no budget itũ rĩ nĩ tririoni ithatũ turuma inya, ũthiĩte turuma ithathatũ. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, difference ya tririoni ithatũ turuma inya na ici tũrongania rĩ, nĩ ĩmwe. Nĩ ĩmwe. Ĩmwe rĩ, then ũdecide either ĩmwe nĩ gũthiĩ gũkomba kana nĩ igoti ũkũngania rĩingaingĩ nĩgetha ũhote gũthinga ihoro rĩrĩkũ rĩu. Rĩu, Na rĩrĩa ũrauga nĩ ũrenda gũthinga ihoro rĩu rĩ, ti ũhoro mũhũthũ Kamau, tondũ thirikari ndĩthondekaga mbeca. Nĩ kũngania Thirikari yũnganagia. yũnganagia igoti rĩrĩa rĩrĩ kuo. Kamau, reke ngĩrĩkie. Na ngwĩrire mheshimiwa. atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ wa thirikari-inĩ, ũikare ũkĩririkanaga that niĩ nĩ gũka tũroka gũteithĩrĩria harĩa ũngĩhota gwĩka atĩa, gũteithĩrĩria. Ũngĩririkana in 2002 2003 thirikari ya mũgathe mũtigairĩ Mwai wa Kibaki rĩ, aingĩra 2003 rĩ, na nĩwe wathurĩtwo na kura iria ciarĩ nyingĩ mũno, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ wathurwo na percentage ĩngĩ nene ta ĩrĩa yathurirwo ya Mwai wa 202. Kibaki. 202 December. Tũgĩkinya 204 rĩ, gũtirĩ andũ manegenete ta Kenya, ko no ũririkane o atĩ nginya ona nĩ maugaga amwe, "Hĩ, ona kaba Moi." Korwo no ũririkane atĩ ona nĩ gwekirwo referendum ĩrĩa yekirwo 2005, thirikari ĩgĩcindwo ũndũ ĩteciragia, tondũ thirikari yagĩire 35%, opposition ĩkĩgĩa 65%. Koguo hingo ciothe thirikari yanaingĩra wathani-inĩ, immediately ndĩkoragwo ĩrĩ that popular, tondũ hihi harĩ makinya ta marĩa mũgathe Kibaki oire makuga kulipa ushuru ni kujitegemea. It was not very popular, no eka ũguo rĩ, nĩ acenjirie kuma kũngania birioni 200 nginya rĩrĩa eherire gĩtĩ-inĩ kuonganagio birioni 900. Ngauga o hihi makinya macio no korwo nĩmo Deputy, His Excellency William Ruto ararũmĩrĩra No, makũgeria kuona nĩ maũndũ marĩkũ angĩhota gwĩka. Makinya maritũ nĩ maritũ Kamau, decisions iria irekwo nĩ thirikari ĩno ti popular na ti hũthũ, na ndũngĩaga gũciĩka, tondũ ũngĩaga gũciĩka rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, then ũgĩkombe. Haya. Wacoka gũkomba rĩ, Kamau rĩ, ũkarĩha nakĩ? No andũ a hĩndĩ ĩyo ya Kibaki rĩ, tio aya mekuo. Ũngĩ ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo ya Kibaki rĩ tiguo rĩu twĩ naguo. Nĩ ũgwĩtĩkania na ũguo? Ndinanyita. Ngoiga atĩrĩrĩ, twathura Mwai wa Kibaki rĩ, ahurũke thayũ rĩ, nĩ twanegenire thutha wa mwaka ũmwe. Nĩguo. No His Excellency nĩ amenyaga ũrĩa areka na bũrũri nĩ wathondekirwo. Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, andũ aya marĩ kuo thaa ici rĩ, na ciĩranĩro iria merĩirwo rĩ, ticio cia hĩndĩ ĩyo. Ticio cia hĩndĩ ĩyo. No niĩ Tondũ andũ maranjĩra nĩ maraigua ta mahenirio nĩ aya mekuo. Kibaki ndahenetie andũ ũguo. Ndikwenda kũingĩra raini ĩyo ya ndeto cia cia ma na cia maheni tondũ ũma ũmenyekaga with time. Rĩrĩa mũndũ ahenania rĩ, ũmenyekaga within a period of time, mũndũ nĩ amenyekaga kana nĩ araria ndeto cia ma kana nĩ araria ndeto cia maheni. No niĩ kũringana na harĩa njikarĩte rĩ, na kũmenya na nĩ ngũgweteire thikũ iria itigarĩte nĩ 1300 rĩ, kĩndũ kĩrĩa tũngĩka kĩega na kĩhoreru nĩ tũhe thirikari ĩno kanya, tondũ tũtigũkorwo na thirikari ĩngĩ, Kamau. Tũtigũkorwo na thirikari ĩngĩ nginya thikũ ĩno ngiri thikũ ici 1300 ciĩke atĩa? Ciwathire. Ihĩtũke. Na tondũ tũgũkorwo tũrĩ o gũkũ rĩ, kĩndũ kĩrĩa tũngĩka nĩ harĩa tũngĩhota kũmahe ĩrĩa ĩragwo benefit of doubt, ĩrĩa mũndũ augaga atĩrĩrĩ, githĩ ndwauga tũkũnengere mwaka ũmwe nĩgetha maũndũ maya ta rĩu ngĩmathikĩrĩria marauga atĩ maciaro makwambĩrĩria kuoneka thutha wa mĩaka 2, mĩaka 3. Rĩu githĩ mwaka githĩ ndwagĩthira? Githĩ ti mwaka wa ũyũ wa 2024? 2024 githĩ tiguo tũkĩrĩ? Wa 2025 rĩ, gwĩkinya 2025 rĩ, nĩ tũgakorwo tũmenyete kana ndeto iria ciaragio ciarĩ ndeto cia ma kana ciarĩ ndeto cia kĩ? Cia maheni. Na nĩkĩo ndĩrauga it is better tũmanengere time, tũmanengere ĩyo ĩtagwo benefit of doubt. Na tondũ gũtirĩ gĩthurano kĩrekwo haha gatagatĩ-inĩ rĩ, ndigwĩciria kũrĩ gĩthurano gĩa president kĩrekwo haha gatagatĩ-inĩ rĩ, nĩ marekwo marute wĩra. Haya, ndĩrenda- Kĩrĩa niĩ nĩguo. ingĩenda kũmakocoa, Mheshimiwa. no kaũndũ gaka ga gũtindaga mũndũ akĩarĩrĩria ũhoro wa thirikari iria ingĩ ciekire atĩa. Hĩndĩ ya Uhuru, hĩndĩ ya Ndeto icio, Uhuru, ndeto anga icio, twakorire, ndeto anga icio, kĩ. Kamau, Nĩguo. itibataire gũkorwo ikĩarĩrĩrio. Na ngũkũhe na example, tũrarĩ mahenya gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kigali, tũrarĩ na mahenya marĩa tũracindanaga mabũrũri mothe, na harĩ ihenya rĩmwe niĩ ndahanyũkire kana twahanyũkire rĩtagwo 4 by 1 meters rĩrĩ rĩrĩa rĩtagwo ihenya rĩa kamũtĩ. Timu itũ ya Iara rĩ, nĩ rita rĩa mbere twathondekire timu ya Iara tondũ tũtikoragwo twĩ na andũ aingĩ, na tũgĩbanga ĩkoragwo na andũ ana. Ũkambĩrĩria mũndũ ta rĩu hambĩrĩrie mwanda wa Tanzania akĩnengera arĩa ithuĩ tũkoragwo Iara, akĩnengera mũndũ wa Uganda na ũngĩ wa Uganda, nake wa Uganda akĩndehera. Wa Uganda akĩndehera rĩ, nĩwe warĩ mũico. No niĩ ndanengerwo kamũtĩ rĩ, ndiendire gwĩciria kana nĩ niĩ ndanengerwo ndĩ mũico. Niĩ no kamũtĩ gakwa ndoire, ngĩhanyũka, ngĩhĩtũka mũndũ wa Kenya, ngĩhĩtũka mũndũ wa Tanzania, ngĩhĩtũka mũndũ wa DRC. Mũndũ ndagire kũhĩtũka no mũndũ wa Uganda. Tũgĩtuĩka namba cigana? 2. Namba 2. Nengere tondũ wa mũico, no twatuĩkire namba cigana? 2. Na ndiatindire ngĩciria atĩ mũndũ ũrĩa wana kũrĩa thutha rĩ, nĩ mathire kahora, tondũ mũndũ akĩrĩ na challenges ciake. Ũguo noguo nayo ngwenda kwĩra thirikari ĩno nĩ ĩtige gũtinda ĩgĩkompea na maũndũ marĩa manakũ. In fact, ona kũrĩ maũndũ marĩa andũ ndeto cia Kibaki, mũingĩ ũmwe ona ndũngĩririkana atĩ nĩ kwarĩ president wetagwo Kibaki, tondũ matiakinyĩtie nginya ũgĩ hau. Nĩ wega mariganĩrwo ũhoro wa nakũu past. Ithuĩ tũroe na gũkũ. Haya, good. Ndĩrenda tũrĩkie ndeto cia kĩama kĩanyu kĩa Jubilee. Na ndikana nĩ cira mũkorwo naguo. Cira ũrĩ kuo. Ndirĩ ndataũkwo wega nũ ũtongoria wa kĩama gĩkĩ wathire atĩa. Cira ithuĩ nĩ twa nĩ harĩ mogarũrũku marĩa mekirwo kĩama-inĩ. Gatagatĩ ka ambunge acio tũrĩ nao 28 rĩ, 26 tũkoragwo mwena ũmwe. Senators othe tũkoragwo mwena witũ. MCAs 120 rĩ, marĩ mwena witũ. Ũguo mwena ũrĩa Neki rĩ, ũngĩ rĩ? ĩ mwena witũ. Rĩu nawe Kamau, serious rĩ, no ũkĩũria atĩrĩrĩ, mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, nũ makoragwo mere nake? Na nĩ twathire igoti, nĩ matũtwarire igoti-inĩ, na cira wa mbere wacirwo rĩ, tũkĩmacinda, magĩcokia cira riko. Koguo rĩu maũndũ marĩ kuo, marĩa marĩ kuo rĩ, nĩ cira wĩ igoti. Ũguo rĩ, nĩgetha tũhũmũke mheshimiwa kanini kega rĩ, ũguo kũringana na mathabu maku, ambunge 28 nĩ mathurirwo a Jubilee, aingĩ ao nja ya Gĩkũyũ-inĩ. Senator atano nĩ mathurirwo Jubilee, othe nja wa Gĩkũyũ-inĩ. Tiga ũmwe, ĩĩ. Jubilee nĩ yagĩire na gavana ũmwe nja wa Gĩkũyũ-inĩ, na MCAs 126, aingĩ ao nja wa Gĩkũyũ-inĩ. Ũguo mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee hĩndĩ ĩyo, President Uhuru Kenyatta retired, nĩ aiguirwo nja ya Gĩkũyũ-inĩ. Kabira ici ingĩ nĩ ciamũiguire, no akĩaga kũiguo kwao. Kĩama gĩake nĩ gĩathurĩirwo atongoria aingĩ na kũu nja, Maybe, no kwao uga ĩ akĩaga. ũguo kĩama gĩake nĩ gĩathurĩirwo andũ aingĩ na kũrĩa nja. Ũguo nĩ aiguirwo nĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ, no rũrĩrĩ rwake rũkĩaga kũmũigua. Nĩguo, ũcio nĩ ũhoro wa ma, tondũ nginya ona amwe aitũ twagire gũthurwo tondũ twarĩ nake. Niĩ ngwĩciria Kĩeni ngĩaga gũthurwo rĩ, aspect ya mbere yarĩ presidential candidate ũrĩa wĩ nake tũtiramwenda na ũrĩ kampu-inĩ Ũguo nĩ harĩa heragwo mũndũ mũgo ndaiguagwo kwao. Nĩ taguo. Twambe Na tũhũmũke. wa kerĩ nĩ wega tũgwete hau. Kĩama gĩkĩ nĩ gĩa kĩbũrũri tondũ rĩu nĩwona kĩrĩ na ambunge kona ciothe. Actually tũrĩ na atongoria MCAs tũrĩ nao in 26 counties. Na rĩrĩa tũrauga atĩ kĩama gĩkĩ tũrenda gũgĩcokia mũciĩ rĩ, nĩguo tũramini. Kũrĩ andũ mathondekaga atĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩa ng'ania na ng'ania. Ti kĩa ng'ania na ng'ania, tondũ korwo nĩ kĩa ng'ania na ng'ania rĩ, andũ ake nĩo mangĩathurirwo. Rĩu andũ arĩa mathurirwo nĩ ana kũrĩa nja. Atĩ ona kũngĩtua gwĩkwo gĩthurano mũthenya wa ũmũthĩ kĩama-inĩ, andũ a nyũmba matingĩona gĩtĩ tondũ tũrĩ minority. Haya, MCA Kamau biũ nĩ biũ wa kũrĩa Karura aranjĩra geithia mheshimiwa Kanini Kega SG witũ wa Jubilee, mheshimiwa wa biũ nĩ wamuona ũrakũgeithia. No he mũndũ wĩtagwo Kĩng'ori wa Gĩakanja aranjĩra toria mheshimiwa Kanini Kega mũtanahũmũka atĩrĩrĩ, tondũ nĩwe ũrarĩ MC rĩrĩ MCA macemania na President State House na Ikuru rĩ, nĩ werire President ũguo na deputy wake atĩ tigai kwaragia ndeto cia hĩndĩ ya Uhuru, tũhei cia hĩndĩ yanyu. Nĩ mwamerire ũguo? Kamau, mũrĩ andũ a Jubilee? Kamau, niĩ nĩ tũgeragia harĩa hothe kũrĩ ndeto, ndikwenda gũtinda ngĩtenderia ndeto nyingĩ, no nĩ harĩ iria niĩ hotaga kũgweta na ngauga. Na ngauga tondũ Jubilee nĩyo yarĩ kĩama, nĩyo yarĩ thirikari-inĩ kahinda kau rĩ, rĩrĩa mwaria ndeto njũru cia thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrahĩtũkire rĩ, nĩ ithuĩ mũreka atĩa? Rĩu kĩũria nĩ Koguo mũmeraga. Koguo rĩ, itagũtinda ngĩtenderia ndeto icio rĩ, ithuĩ nĩ tũkinyagia ndeto kũringana na ũguo ndakwĩra. Haya, Joshua Mwangi arakũria atĩrĩrĩ kuma Gaturi, mũngĩgacindwo cira wanyu rĩ, mũrengo waku Mheshimiwa Kanini Kega mwena wa Njirũ wa Chege rĩ, gũgathiĩ atĩa? Nĩ kũingĩra mũkaingĩra UDA kana nĩ kĩama kĩanyu hihi mũgabomu? Kũngĩgakinya andũ atĩ rĩu ndaraca ĩyo twakinya na hau rĩ, nĩguo tũkaringa. Hingo nĩyo tũkaringa, no ithuĩ twĩna ũma atĩ tondũ ithuĩ nĩ tũbuatĩte watho na mĩtaratara ya watho, ndĩreciria jaji kana majaji marĩa mabataire gũkorwo magĩtua cira rĩ, tondũ a mbere nĩ matuire na magĩtua cira makiuga atĩ kũringana na ithuĩ nĩ tũbuatĩte watho, ndĩreciria ona arĩa magũkorwo mena kũu mbere rĩ, magatua watho, magatua cira na kĩhoto. He mũndũ ũranjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, arĩ kũrĩa Molo etagwo Kamau Gerard, aranjĩra Mheshimiwa Kanini Kega, ririkana ũngĩkarũgama gĩthurano ũhotwo, ũtuĩke wathiĩ mũng'ethanĩro, wĩra waku ti gũtetera thirikari, ti kũrũgama na thirikari wĩ mũng'ethanĩro, wĩra waku nĩ gũ check the government. Nĩguo. Rĩu inyuĩ mũtiraruta wĩra wanyu Wĩra ta wa mũng'ethanĩro opposition. rĩ, wĩra wa mũng'ethanĩro nĩ gũ check thirikari. That one I 100% agree. No haha tũikare tukiugaga ithuĩ rĩrĩa twathire mũng'ethanĩro na arĩa twanyitanire nao nĩ matũmistreatire. Na ithuĩ kĩndũ kĩrĩa rĩu twahoire, ithuĩ tũrĩ Jubilee, tũtirĩ thirikari-inĩ. Jubilee ndĩrĩ thirikari-inĩ. Jubilee nĩ kũnyitanĩra, ĩranyitanĩra na thirikari. Rĩrĩa thirikari ĩreka maũndũ mega, ithuĩ tũkamera we have no problem na tũkama support. No rĩrĩa matareka maũndũ mega, ithuĩ tũkamera haha mũtireka wega. Na ũririkane Jubilee ona kũrĩa bunge rĩrĩa ĩrahĩtũkirio, ĩrahĩtũkirio atĩ Jubilee nĩ parliamentary party. Koguo ithuĩ nĩ kwĩrũgamia twĩrũgamĩtie ta andũ kĩũmbe. Okay, haya. Nĩgetha, na rĩrĩa twĩrũgamĩtie ta andũ kĩũmbe rĩ, rĩrĩa thirikari yeka wega rĩ, no tũkorirwo na ithuĩ tũrĩ agũrũki tũngĩaga kũnyitĩrĩra thirikari angĩkorwo kũrĩ maũndũ magũkorwo magĩteithĩrĩria kĩ andũ aitũ. No angĩkorwo harĩ kaũndũ gatagũkorwo gagĩthiĩ wega rĩ, ithuĩ tũrĩkoragwo tũrĩ mũrengo wa mbere kwĩra thirikari haha ti hega. Kamau, affordable housing nĩ yaciarirwo nĩ thirikari ya Jubilee. Universal health care, ũririkane nĩ iria ciĩtagwo Big K? Four. Big Four. Universal health care nĩ mwana witũ wa Jubilee. Koguo gũtirĩ hingo ithuĩ tũngĩhũra kĩndũ ithuĩ twambĩrĩirie. Koguo rĩrĩa muona tũkĩrũgama tũkauga affordable housing nĩ njega, rĩrĩa tũrarũgama tũkauga universal health care nĩ njega, tũrauga ũguo tondũ Mwana ũcio nĩ ithuĩ twaciarire. Haya, reke tũhũmũke mheshimiwa Kanini Kĩega, no ndĩrerwo ngũcokerie ngatho. Nĩ wekĩrire rami Kĩenima hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta. Ndĩrerwo ngũcokerie ngatho, na nĩ wega kũririkanaga ũndũ mwega mũndũ ekĩte. Kĩeni nĩ wagwĩkĩrire rami, gũkoragwo kũhana mũgeka, gũkoragwo kũhana carpet. Kĩeni nĩ wathungũkire biũ, ũgĩkĩra rami ciĩ mũkururo wa gatagatĩ nginya matawa. Kĩeni nĩ hinya mũno ũkinyange tĩri, andũ a Kĩeni mageragĩra rami-inĩ, mena thoko nene mũno hau, harĩa caka ndĩrarĩ ho, wĩra waku ũcio mwĩna President Uhuru Kenyatta. Na nĩ wega kũ give credit where it's due. Twacokereria nĩ ũgũtwĩra kingpin wa Gĩkũyũ nũ, tondũ ndaigua nĩ kũragĩire deputy. King nĩwe ũtaramenyeka. Tũracokereria mwĩroreri. Aya, good, thank you mũno mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ndereti ĩno ya rũcinĩ, na thĩinĩ wa studio twĩna mheshimiwa Kanini Kega, nĩ mũmbunge thĩinĩ wa mbunge ya Afrika ya Irathĩro. Hau kabere arĩ mũmbunge itũra rĩgwĩtwo Kĩeni rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, na ndĩrona andũ a Kĩeni nĩ mekũririkana mheshimiwa Kanini Kega na wĩra wake ũrĩa amarutĩire hĩndĩ ĩyo. Ĩ mũheci wa rora rĩ, tondũ kwĩ igongona rĩrarĩ kũrĩa Mũrang'a, na nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ, na igongona rĩrĩ rĩarĩ rĩa kũrugũria mũbango wa mathomo specifically kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ kwa Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, na nĩ kũraririo mĩario mĩingĩ mũno kũu nĩ atongoria arĩa mararĩ kuo, na nĩ marakĩgathĩrĩirie Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro mũno mũno mũno, ona angĩ magakinya kuga atĩ akorwo e mwaria wa rũrĩrĩ na akorwo na mũthĩgi wa gũkarũgama 2032 nĩ thutha wa wa President William Ruto gũkĩrĩkia tamu igĩrĩ angĩkorwo nĩ agacokio. Mĩario ĩkĩario ĩrario rĩrĩ gũkĩrĩ na Deputy President Rigathi wa Gachagua gũkorwo nĩwe senior most politician kana leader kuma Gĩkũyũ-inĩ. Mawoni maku nĩ marĩkũ ma ũguo Mheshimiwa Ndindi Nyoro araendorcirwo nĩ atongoria kĩhĩri amwe a Gĩkũyũ-inĩ, aingĩ ao nĩ a Mũrang'a na angĩ matũra matiganĩte? Kamau, Mũgĩkũyũ augaga gũcukagwo ta gũteo. Na ndeto ici tũrarĩrĩria tũgũkorwo tũgĩciarĩrĩria tũtakwaria ũru wa mũndũ. Na tũtarĩ na muku ngoro. Ngũtagĩrĩirie ndakwĩra twĩna thikũ 1303 nginya gĩthurano kĩu kĩngĩ. Wanjikũ ũrĩa wa thurire ambunge aya rĩ, kana leaders arĩa othe mekuo rĩ, nĩ etereire kũrutĩrwo wĩra, na nĩ aretĩkĩra, na nĩ etereire mũno gũkorwo akĩrutĩrwo wĩra. Na ndigwĩciria priority yake at the moment nĩ kwamba kwĩrwo atĩ ng'ania nĩwe ũgakorwo arĩ deputy, anga ũyũ nĩwe ũgakorwo arĩ president. Wanjikũ at the moment rĩ, meciria make na gweterera gwake rĩ, nĩ ciana ciake icokio, ciana icoke cukuru, ũrĩa tũkũhota kũhũrana na njohi tondũ nĩ ĩninĩte ciana citũ, ũrĩa mabarabara maitũ makwagĩra tondũ kũrĩ mabarabara makwamĩte ta kũrĩa gwitũ Kĩeni, barabara hamwe iria ndatwarithĩtie rĩu nĩ ikinyĩte handũ ningĩ nĩ iwakwamĩte. Ũngĩthiĩ kwĩra Wanjikũ wa Endrasha ũmwĩre ũhoro wa deputy atĩ kingpin, tũrenda kingpin ũyũ, anga tũrenda ũyũ agatuĩka deputy kana nĩgetha acoke atuĩke president rĩ, nĩ agũkũria kana kĩongo gĩaku nĩ kĩega, tondũ priority yake at the moment nĩ marutĩrwo wĩra. Mheshimiwa Ndindi nĩ mũrata wakwa na nĩ mũndũ, nĩ mwanake ũrutĩte wĩra wega mũno mũno mũno, nĩ arutĩte wĩra wega na for sure kĩharũ akanyorokia. O ũguo etagwo Nyoro rĩ, akanyorokia kĩharũ for a fact nĩ arutĩte wĩra. Give credit where it's due. However, ndĩreciria kũrĩ secondly nĩ chairman wa budget nĩwe woereire wĩra harĩa ndagĩtigĩrĩire. Na ũrĩ chairman wa budget rĩ, chairman wa budget akoragwo arĩ chairman wa ma chairman wothe, na gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũkorwo mabuku-inĩ make mega. Gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũkorwo Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũhĩtania gũtirĩ mũndũ ũngĩenda na kũhĩtĩria chairman wa chairman budget. wa budget. Tondũ no amĩthamie. Tondũ chairman wa budget rĩ, no No uge no ũkorwo gwaku kwĩna barabara ĩrathiĩ na mbere, ũngĩmũrakaria rĩ, Ĩcenjio. no ĩrutwo. Ĩtwarwo Na no kũngĩ. ũkorwo ũtarĩ na water project gwaku ĩ, na tondũ hihi chairman wa budget nĩ mũrataguo rĩ, in one way or the other mũikare thĩ nake na agũteithĩrĩrie. Hihi no gũkorwo kũrĩ arata amwe marethondeka nĩ arata a Ndĩndĩ na nĩ marenda kũmũkenia na nĩ marenda kũmwĩra, we chairman ũrĩ mũndũ mwega, we ũrĩ we nĩwe kingpin witũ na kĩ, no nĩ maũndũ mao mareka atĩa, mareyenderera. Niĩ nĩ nguona arĩ tene mũno mũndũ gũkorwo akĩruta signal. Ndũngĩkorwo Kamau ũrĩhũrĩra kona kilomita 5 na ngari-inĩ yaku no wambĩrĩrie kũruta kĩ? Signal. Nĩ wambĩrĩrie kũruta signal. Ona nĩ ũkũhũrwo nginya nĩ ngari ingĩ tondũ nĩ ũkũrehe kĩndũ, nĩ ũkũrehe confusion. No ũigĩrwo mĩgogo kana mahiga bara. Ũkũigĩrwo, ĩĩ. Aya. Ngauga niĩ mheshimiwa Mũrĩu nĩ ndĩronire akĩaria ndeto icio, ndĩronire Senator Nyũtũ arĩ na marũrũ maingĩ mũno, na agacoka nginya ona mĩario-inĩ yake akauga atĩ Nyĩrĩ na Kiambu nĩ mũkoretwo mũgĩtũhũthĩra ndeto itaroka wega, atĩ rĩu Mũgĩkũyũ, thũ ya Mũgĩkũyũ nĩ Mũgĩkũyũ, na noguo ndakwĩrire last time rĩrĩa twarĩ haha, thũ ya Mũgĩkũyũ nĩ Nĩ Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ. Na rĩu at the moment twĩna gĩtĩ kĩa deputy president ũrĩa ũrĩ ho ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, nĩwe senior most na ndanacokera maita maingĩ haha. Koguo na tũngĩtua kũnengerwo gĩtĩ kĩngĩ, kũngĩtua gũcenjanio rĩ, gũtirĩ gĩtĩ kĩngĩ haha kana mũndũ ũngĩ tũngĩnengerwo mũnene kũmũkĩra. No rĩu nĩ ũraigua andũ makĩambĩrĩria kuga ĩhĩ Murang'a aka no twarie ũguo, ona Kĩrĩnyaga rĩ, marĩ mona gĩtĩ kĩa president kana deputy Aca, president? Matirĩ mona. Marĩ Andũ manengerwo? akwa Kĩrĩnyaga. Aca. Andũ a Meru rĩ, marĩ manengerwo? Ona matirĩ manengerwo. Matirĩ mona. Matirĩ mona. Ona mũndũ ũrĩa ũgĩtuĩkaga wakuhĩrĩirie mũno rĩ, gĩtĩ kĩa running mate rĩ, githĩ ti Kindiki? Onake ndarĩ raini-inĩ. No by the way rĩ, mheshimiwa, ona ũkiugaga ũguo rĩ, nĩ watũma ndĩcirie ũndũ ũcio na ndirendaga kũgera njĩra ĩyo rĩ. Ũngĩrora kaunti yanyu ya Nyĩrĩ, kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩrutĩte president, ĩkaruta vice president na ĩkaruta deputy president, kaunti ya Nyĩrĩ. Kaunti ya Kiambu ĩkaruta president erĩ, prime minister na deputy prime minister. Murang'a rĩ, Ona vice president ya ona vice president Karanja na acio angĩ. Ĩĩ. Nyĩrĩ na Kiambu rĩ, nĩ cirutĩte atongoria a ikĩro icio nene nene. Murang'a karĩ o kũrũgwo ĩrũgagwo. To Murang'a peke yake. Tondũ ndũkaigua. Ona kwanyu rĩ, kwanyu Nyandarua rĩ, Kamau. That's a settlement scheme. No cha, kwanyu Nyandarua rĩ, ona kuo gũtirĩ gwakorwo na gĩtĩ ta kĩu. Koguo nĩ wega tũtige kũrehe kũhingũra, nĩ kũhingũra a can of worms. Kĩndũ ũtangĩhota kũnyitĩrĩra rĩngĩ. Tondũ counties ici ingĩ ciothe iria itarĩ ciaruta mũndũ rĩ, onacio ikuga atĩa? Angĩkorwo nĩ ũkuga mũndũ wanyu nĩ mwega, ugai nĩ mũndũ wanyu nĩ mwega, nĩ gũkorwo characteristics na maũndũ make nĩ mega. No ndũkauge atĩ inyuĩ mũtirĩ mwaruta, tondũ kũrĩ angĩ nao matarĩ meka atĩa? Maruta. Maruta. Kamau. Kũrĩ matarĩ mona. Ũririkane atĩrĩrĩ, na no ndakwĩra Mateithĩkire na atĩrĩrĩ, devolution. thũ ya Mũgĩkũyũ no Mũgĩkũyũ. Nĩ kũrĩ hingo, no ndikana ũririkane nĩ kwarĩ na vice president wetagwo Karanja. Ĩĩ, arĩ wa Ũririkana kũrĩa, arĩ Professor Mathare. Karanja? Ĩĩ, arĩ Mathare na Gĩthũngũri, ona tuĩka twarĩ cukuru. Ĩĩ, arĩ wa Kiambu na arĩ MP. Mathare. Professor ũyũ rĩ, mũthenya ũmwe guokire gũkĩrehwo motion ya no confidence. Ĩgĩtongorio nĩ mũtigairĩ Mwenje. David Mwenje. Ĩgĩthiĩ ũguo ihenya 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 rĩ, mũndũ witũ ageka atĩa? Agĩhagũrwo. Nayo yarĩ plan ya kweheria kĩ? Karanja. No plan ĩno ya kweheria Karanja rĩ, yathondekerwo kũndũ kũngĩ, no ya prosecutwo nĩ Mũgĩkũyũ. Ĩ hihi gwahota gũkorwo kũrĩ o maũndũ ta macio marenda gũthondekwo, atĩ rĩu haha ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ athondekerwo maũndũ, athondekerwo maũndũ, finally gũtuĩke nĩ akweherio. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩhoya, Ĩ, mheshimiwa, ambunge arĩa mũrĩ mbunge ya kĩbũrũri na mũrĩ na itĩ, mwĩna wĩra wa kũruta. Ndeto cia gĩthurano gĩa 2027 kana 2032 rĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũramenya kana nĩ agakorwo kuo kana ndagakorwo kuo. Ũrĩa kũwa- Ambai mũrutĩre Wanjikũ wĩra. Gwakinya hau rĩ, Nĩ gũgacirwo hĩndĩ na ĩyo. nĩ ngwĩrĩte hingo ĩngĩ Kamau, ndũngĩkorwo atĩ ũrathiĩ Mombatha rũciũ, we na ũrathiĩ na ndege rũciũ, ũgathiĩ rũciũ, ume haha twarĩkia nawe haha ceceni, twarĩkia haha rĩ, ũthiĩ airport. Nĩ tene mũno. Ona ũngĩthiĩ hau wonanie kanyamũ gaku atĩ ũgathiĩ rũciũ, ũngĩrwo atĩrĩrĩ, ndũkũingĩra gũkũ tondũ thabarĩ yaku nĩ ya kĩ? Nĩ ya Nĩ ya rũciũ. rũciũ. Andũ acio marabanga thabarĩ icio rĩ, nĩ meterere kahinda kau, but for now Wauma haha rĩ, tiga gũthiĩ airport, thiĩ ũkarute wĩra. Reke ngũrigie kĩ mheshimiwa, ũrĩa kwata hena gĩoko kĩratindĩka mheshimiwa Nyoro, hena gĩoko thutha wa mheshimiwa Nyoro. Ithe ndiakwĩra harĩ na arata. Ĩĩ. Arata acio rĩ, either kũrĩ mahota gũkorwo mena gĩoko kĩnene na mahota gũkorwo marĩ ndirona no korwo harĩ anini genuine, no arĩa majority acio ona nĩronire ti a gũkũ. Aheshimiwa arĩa matwarĩte mũrata wakwa gwĩtwo Ndĩndĩ rĩ, na nĩ abataire kũrũthĩrĩria na thutha arĩa maranĩrĩra ndeto icio rĩ, nĩ a Didmus Barasa. Didmus Barasa ndeto cia Gĩkũyũ-inĩ rĩ, acimenyire rĩ? Haya, thengiũ, reke tume hau tondũ tũrorete kũrĩkia. Nĩ wĩiguĩte atongoria a bũrũri ũyũ makĩaria makoiga magoti maitũ kwĩna acirithania akoroku, emathĩri na ecarĩria nda ciao. President akoiga nĩ akũ deal namo. Ona deputy na akorwo ndirahĩtia ndĩraiguire atĩ ta kiumia gĩkĩ tũkũhithũrĩrio nĩ njanji ũrĩkũ mũkoroku mũno kana mungumania. Raila Odinga wa Azimio ĩrĩa itarĩ ndaigua mumĩte mwĩ Jubilee akauga nake nĩ egwĩtana mũrũrũngano. Mawoni maku nĩ marĩkũ mheshimiwa wĩ ta mũtongoria thĩinĩ wa Kenya na thĩinĩ wa East Africa na mwathiĩ East Africa Assembly rĩ maroiga atĩa maigua atĩ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wa ungumania no tũtirerwo nũ mungumania? Bũrũri wa Kenya Kamau rĩ, bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ aici? Nĩ kũrĩ aici? Aici? Ĩĩ, bũrũri wa Kenya. Ĩĩ no makorwo njera. Matike, Marĩ marĩ kũrĩ no githĩ matirĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ aici, nĩ kũrĩ oragani, nĩ kũrĩ andũ othe a nyamũ icio ciothe. O ũguo rĩ, institution ta rĩu ya parliament rĩ, nĩ rĩ andũ acio? Nĩ kũrĩ aici? Mekuo, marĩ kuo. Gũtikia. Ona nginya ndakwĩra nginya oragani ũngĩetha kũrĩa bunge rĩ, ndũngĩaga andũ manoragana. The same case. The arm of government, ĩno arm ya government ĩtagwo JSC rĩ, o ũguo kũrĩ aici rĩ, o ũguo kũrĩ aungumania rĩ, o ũguo kũrĩ oragani rĩ, onao mekuo. However, ndũngĩkondemu bũrũri wothe nĩ ũndũ wa andũ anini acio maiya. Na nĩkĩo gũkoragwo kwĩna magoti na njera. Nĩgetha mũndũ ũrĩa weka maũndũ macio rĩ, agatwarwo process na akaheo mweke wa gwĩtetera. Nĩgetha rĩrĩa case ya approve beyond any reasonable doubt mũndũ agatwarwo njera. The same case. Tũtingĩkondemu judiciary yothe tuge judiciary Atĩ othe nĩ ĩna ũru. ĩna ĩna nĩ ĩna aici othe nĩ akoroku mekuo Kamau marĩ kuo mekuo arĩa matwaragĩrwo mbeca mekuo Kamau no kĩrĩa gũkũbatarĩkana na nĩ wega ũririkane nĩ kwagĩire kĩndũ gĩtagwo radical surgery. Radical surgery ĩrĩa yekirwo nĩ Aaron Ringera na andũ acio rĩrĩa Kĩraitũ arĩ minister na gũkĩeherio majaji marĩ maingĩ mũno na gũkĩagagĩra no after mekwo radical surgery ĩyo rĩ ndĩreciria maũndũ macio no macokire kĩ Gũkuo. rĩngĩ ũrĩa kũbataire gũkorwo gũgĩkwo o radical surgery ta ĩyo yekĩtwo rĩ ĩkwo rĩngĩ na yekwo rĩ ĩkwo na mĩtaratara ũrĩa kũrerwo tũmeme-inĩ na maũndũ macio mangĩ rĩ niĩ ta mũndũ kĩũmbe rĩ ndiretĩkania na maũndũ macio tondũ ĩyo nĩ ta kũheana condemnation ya judiciary yothe ta ĩtarĩ njega. Niĩ kĩrĩa ingĩmahoya tondũ nĩ kũrĩ Judicial Service Commission na nĩ kũrĩ ona mũndũ we mwenyewe Kamau ũngĩenda gũtwara petition as a person no ndware. Na nĩ ndĩronire nginya deputy president nake nĩ araugire nĩ agũtwara kĩ Yake. petition. Petitions nĩ itwarwo no tũtigatuĩke atĩ tũgũkondemu judiciary yothe o ũrĩa thirikari nene nayo yugaga atĩrĩrĩ mũtigatũkondemu ithuothe mugage atĩ ithuothe tũrĩ aungumania. Hihi kũrĩ andũ amwe rĩ borithi erĩ kana atatũ mena ungumania mũndũ anyitĩkana akoerwo ikinya kũringana na mahĩtia marĩa mũndũ Ekĩte. Koguo niĩ aya no ngerie kũmarũnga hanini ndeto ici rĩu nĩ itige gũtwarwo kĩng'ang'a-inĩ ona gũtwara petition rĩ nĩ tige gũtenderio mũno atĩ nĩ ndĩratwara petition ya ng'ania na ng'ania. Mũndũ nĩ athondeke petition ona niĩ ingĩkorwo kũrĩ mũndũ njanji ũhĩtĩirie rĩ nĩ thondeke petition yakwa ndĩmĩtware kũrĩa. Haya, thank you. Nĩgetha rĩrĩ Nĩguo. ũhoro ũyũ ũtige kuoneka tarĩ wa gĩsiasa gũkorwo gũkĩbuatĩka watho tondũ Kamau mũndũ bũrũri kũngĩkahĩtana igoti-inĩ ũmenye bũrũri ũcio nĩ wa Hatirĩ bũrũri. Tondũ rĩrĩa we watunywo kĩndũ rĩ Ũhanyũkaga igoti-inĩ. Igoti-inĩ, ya. Rĩrĩa wahĩtĩrio nĩ mũndũ rĩ, Thiaga igoti-inĩ. ũhanyũkaga igoti-inĩ. Mũngĩthiĩ tũthondeke atĩ igoti-inĩ ndũngĩona ũma rĩ, ũmenye bũrũri nĩ weka atĩa? Nĩ wathira. Na igoti nĩ rũhonge rũmwe rwa bũrũri. Mũtarĩ na magoti ndiũĩ mũgakorwo na kĩ andũ aitũ. Wa mũico mheshimiwa, Mũganda tiwe tũkĩhũraga biacara nake? Nĩguo. Ndĩraigua nĩ aratwehereirie ũhoro wa tũmaguta tondũ he handũ tũramũthiorire. Bũrũri ũyũ wĩ wara mũingĩ mũno. Andũ a biacara investors nĩ no kũra marora gũkũ. Rĩu aingĩ ndaigua me Tanzania, bũrũri wĩ haha wĩtagwo Ethiopia, bũrũri watũire ũheagwo irio, nĩkuo andũ marorĩra. Nĩ mwerire president ũguo? Kamau, atĩ andũ nĩ biacara marahinga gũkũ makĩũraga? Kamau, nĩ wega. Na president okĩra kĩroko rĩ, nĩ akoragwo na brief ĩrĩa ikaragio thĩ nĩ andũ ake. Ũguo nĩoĩ president andũ nĩ kũra marora. Kamau, president angĩenda kũmenya kanini nĩ kũ arathiĩ teira na iyo rĩ, na mararĩ na ũrĩ, ndakũbatara ndagĩka nyingĩ. Koguo gũtirĩ ũndũ, Kamau, ũhapenaga bũrũri ũyũ president atoĩ. Wa kerĩ, Kenya rĩ, ĩtũrĩte ĩrĩ big brother ya mabũrũri maya matatũ. Na ũririkane in rĩrĩa East African Community yathondekirwo, tondũ yathondekirwo o harĩa twagĩa wĩyathi rĩ, mabũrũri matatũ rĩ, ngwatanĩro ĩno yahĩtanire no kuoneka tarĩ Kenya ĩra rĩmwe ĩkambararia moko mũno ta mbata ta mbata mũcinga. Mũcinga ĩgatindĩka mabũrũri maya mangĩ. Na ũnene ũcio kana ũ big brother ũcio, kahinda karaihu mũno Kenya nĩ ĩtũrĩte na ũ big brother, tondũ na ciringi ya Kenya rĩ, nĩ ĩrĩ hinya gũkĩra ciringi ici ingĩ cia mabũrũri maya mangĩ. No rĩu maũndũ nĩ marathiĩ magĩcenjagia, Kamau, tondũ indo iria tene irarutagwo port ya Mombatha rĩ, igokĩra Kenya, igathiĩ Uganda, igathiĩ Rwanda rĩ, Igathiĩ nginya Congo. Igathiĩ nginya Congo rĩ, gũkĩonekete gacĩra kangĩ gakuma Dar es Salaam. Dar es Salaam igakĩra igathiĩ igathiĩ Kigali direct. Eh? Waigua? Ndaigua. Atĩ irakĩrĩra o bũrũri ũmwe wa Tanzania, Igatonya igakinya Rwanda. Kũrĩa Rwanda. Mũthenya last week rĩ, nĩ kũracainirwo European Union nĩ ĩraheanire mbeca cia gũthondeka reri ya kũnyitithania Burundi na Rwanda, na ĩrĩa ĩngĩ ĩũke ĩnyitithanie Tanzania. SGR ĩyo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Nĩ maikia Kenya nja. Rĩu Kenya rĩ, maũndũ marĩa marokagĩra Kenya haha rĩ, matigũcoka gũkorwo magĩũkĩra Kenya. Na ũcio nĩ ũhoro wa ma. Kũrĩ indo nyingĩ irokagĩra Kenya citarĩũkagĩra kuo. Itarĩũkagĩra Kenya kana itakoretwo igĩũkĩra kĩ Nĩ Kenya twahũta. Nĩ ũndũ wa mĩtaratara hihi ĩmwe ĩkĩtwo nĩ thirikari makĩmenyaga, na ĩrĩa ĩngĩ matagwĩka atĩa, matakũmenya, Matakũmenya. kana gũtũria kaũndũ karĩa ga tene atĩ ithuĩ no ithuĩ big brother. Ũ big brother nĩ wathirire. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ bũrũri wa Rwanda haha, na nĩkuo ndĩrarĩ mweri mũgima rĩ, ona gacati gaka nĩ ga kũu rĩ, kũndũ kũu kwĩyonda, Kamau. Kũndũ kũu barabara ciao nĩ njega mũno, ũgitĩri atĩ ona ũngĩenda gũthiĩ thaa 6 cia ũtukũ gũthiĩ kũhanyũka, nĩ ũgũthiĩ kũhanyũka gũtarĩ ũtagũtinda ũkĩrora na thutha kana kũrĩ mũndũ ũrĩa gwĩka atĩa. Atĩ ũngĩtiga ũrakuma na thimũ thutha. Yaku harĩa no ũkamĩkora. Niĩ mũkawa ũrĩa ndĩraikaraga rĩ, niĩ ndirahingaga. Aca. Ona ndũngĩtinda ũgĩciria na ũtigĩte nginya mbeca ciaku hau, tondũ nĩ ũramenya ona wathiĩ indo ciaku ũgũcikora kĩ O hau. Njĩrĩgĩte kũmoria kana marĩ maigua kũu, ona ngari ĩtuĩke atĩ ngari yaku nĩ ĩkũiywo, ona andũ matangĩgĩciria ngari ĩiywo ĩtwarwo kũ. Koguo tũikare tũkĩmenyaga atĩ ithuĩ tũraga o riumĩrĩro, no mabũrũri maya mangĩ nĩ marakinyũkia makinya. Tũgĩcoka ũhoro wa pipeline rĩ, ũikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Kenya yathondekire pipeline yayo rĩ, yathondekire ĩtarĩ ya Kenya peke yake. Twathondekaga nĩgetha ithuĩ nĩ ithuĩ gateway, na tugaga nĩ ithuĩ gateway tondũ bũrũri wa Uganda rĩ, ndũrĩ na iria. Mabataire na matũrĩte kahinda karĩa karaihu mũno mahĩtũkĩirie maguta mao kĩ Gũkũ. Mũberethi ũyũ witũ nĩ ũndũ wa inefficiency haha na harĩa rĩ, magakinya handũ makarakara nginya makambĩrĩria kũgĩa na mĩario mathondeke pipeline yao ya kuma Uganda ĩthiĩre Tanzania, ĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Dar es Salaam. Dar es Salaam. Koguo arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ mamenye maũndũ matingĩkwo ta ũrĩa gwekagwo tene. Andũ rĩu nĩ magĩte kĩndũ gĩtagwo choices. Nĩ ũkũririkana nĩ tũkoragwo na thimũ ĩmwe, thimũ yakoragwo ĩrĩ ĩmwe ya Telecom, no nĩguo okire Safaricom, gũgĩũka Celtel, gũgĩũka rĩu ũngĩnogio nĩ Safaricom rĩ, ona ndũngĩnina ndagĩka 20 ũtoete raini ĩngĩ na raini ĩkũhe kĩ. Koguo andũ a Kenya nĩ maikare makĩmenyaga. Rĩu mabũrũri marĩa tũriganĩtie namo rĩ, ti ta tene rĩrĩa matarĩ na choices, rĩu mena choices. Na nginya ona choices rĩ, to mwena witũ, ona rĩu through DRC rĩ, DRC mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ marĩ port. Koguo kũrĩ andũ ningĩ mangĩrehera indo kuma mwena ũrĩa ũngĩ, ocean ĩrĩa ĩngĩ. Ningĩ ona nĩ hĩndĩ kwarĩ TV ĩmwe, ona hĩndĩ kwarĩ radio ĩmwe. Na yahingũraga rĩrĩa mekwenda. Mahingũraga ũtukũ. Mahingũraga thaa 10, kono ũririkane thaa 10 na thaa 3 makahinga. Makahinga, gĩkũyũ kĩaragio mathaa 2, radio ĩgathiĩ ruga ĩngĩ. Reke tũrĩkie mũcimo kanini kega, wĩna ndagĩka ĩmwe tondũ nĩ thaa 2:30 nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke ũkiuge ũhoro, na angĩkorwo cati ĩyo ĩraumire Rwanda rĩ, andũ acio makĩrĩ mbere hakinya nĩ gũtuma uthi. Nĩguo na iganda ũguo nĩguo andũ makwenda merwo. Ĩno nĩ cati ithondeketwo, ndĩragũrire kũrĩa na ndĩrona nĩ cati njega na na nĩ ya bũrũri wa Rwanda. Na nĩ ya bũrũri wa Rwanda. Ũguo noguo tũkũbatara ona ithuĩ tũhote gũkorwo tũgĩkũria maũndũ maitũ gũkũ. Nĩ ndĩretĩkania na president, na nĩkĩo ndĩrauga niĩ president nĩ tũbataire kũmũhe nafasi. Iyo rĩ, president arĩ kũndũ gũgwĩtwo Naivasha, makĩhingũra special economic zone. Special economic zones ici nĩ iratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ nginya ma kambuni kana mabũrũri mangĩ ta rĩu ngari cia Japan na kũrĩa kũngĩ rĩ, nĩ irĩkoragwo na auction gũkũ. Handũ ha gũthiaga kũgũra na ndora, tondũ mũndũ ũrĩa ũkenaga ndora rĩrĩa ĩrambambatĩra hanini no kanini, tondũ arĩhagwo na kĩ? Na ndora. Na ndora. No tũngĩona handũ tũtarĩgũraga kĩndũ na ndora, tũrĩgũraga na Kenya shilling rĩ, angĩkorwo nĩ makũhota gũkinyanĩria maũndũ macio na ihenya rĩ, reke tũmahe nafasi. Niĩ ndakwĩra, niĩ ndiathurire thirikari ĩno, no thirikari ĩno majority ya andũ arĩa mararia rũthiomi rũrũ rĩ, nĩo mathurire. Na kĩndũ kĩrĩa tũngĩhota gwĩka nĩ kũnyitĩrĩra thirikari ĩno for now, tũmĩnyitĩrĩre tũkĩmĩkocoaga harĩa tũngĩhota kũmĩkocoa, tũmanyitĩrĩre nĩgetha makorwo makĩhingia agenda ĩrĩa maragweta ũhoro wa kĩ wayo. Andũ aingĩ nĩ maranegena makauga nĩ mwatwĩrĩire nĩ mwatwĩrĩire maya, nĩ mwatwĩrĩire maya, nĩ mwatwĩrĩire maya, matirĩ marahinga. Nĩ maheo time. Na nĩwe niĩ Kamau hingo ciothe nĩ ngwĩragia gũkwĩra, niĩ nĩ ngeragia kwaria ũndũ ũrĩa ũtarĩ popular, ngaria ũndũ ũrĩa atĩ nginya mũthenya wa rũciũ rĩ, nĩ ngarũgama naguo. Na nĩ ũguo watũmire nginya in 2022 against the wave ĩrĩa yarĩ kuo, kanini, korwo kanini endaga gũcoka mũmbunge wa Kieni rĩ, ũcio no ndũngĩarĩ ũhoro mũritũ Kamau, na nĩ ũyũ ũguo. No gũcenjia ingĩacenjirie nguo, njĩkĩre nguo ya yellow, na the following day ingĩarĩ mũmbunge. No tondũ nĩ ndendaga kũrũgama na thirikari ĩrĩa yarĩ ho nginya ndagĩka ya mũico, na nĩkĩo njokagĩria nginya ona president ũrĩa waumire gĩtĩ-inĩ, mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, nĩ wega aheagwo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, tondũ wĩra rĩrĩa arĩ ho rĩ, wĩra nĩ arutire wĩra ũrĩa arutire, na nginya akĩneana matamu. Rĩrĩa aneanire matamu ma ũtongoria rĩ, hau noho rĩu nani twakĩranire atĩrĩ, mũnene tũkĩreke ona ithuĩ rĩu, ona ithuĩ mũndũ eke atĩa? Mũndũ ebange. Ngiuga ũguo ndirauga na gũkorwo ngĩhũthia wĩra ũrĩa nginya thirikari ĩno ĩraruta. Thirikari ĩno ĩna challenges for a fact, no amangĩnyitĩrwo na no thirikari ona ya Kibaki, ndakwĩra ona ya Kibaki, ona itũ twaingĩra 2013 Kamau tũtiarĩ that popular, tũgĩthiĩ 2014, 2015 tũtiarĩ that popular. Koguo nĩ maheo time, niĩ ndĩna ma nĩ magũcenjia. Thengiũ mũno mheshimiwa Kanini Kega, reke tuone kana mũingĩ nĩ gwĩtĩkĩra ũhoro ũcio wa kũmahe time. Ũgũkĩrega Tondũ Kamau, mũingĩ. Mũngĩkĩra ithe ndikwĩrire hena thikũ 1300. Rĩu no ũngĩkĩrega ona ũngĩkĩre thaburia kĩongo kana ũthiĩ maandamano rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩhota gũkorwo tũgĩcenjia? Kamau rĩrĩa gwathiĩ maandamano rĩ, Nairobi ĩno yarũgamio rĩ, nĩrĩo ũiguaga container iria ikũbataire gũthiĩ Uganda rĩ, itinathiĩ. Rĩrĩa ciaga gũthiĩ Uganda rĩ, nao makauga atĩrĩrĩ, tũtigũcoka kũgereria gũkũ Nairobi, tũgũcoka kũgereria mwena wa Dar es Salaam. Aya, ke tũkinye hau mheshimiwa, nĩgetha Njoroge agĩe na ihinda na mũtarani. Thengiũ mũno tuma na mheshimiwa Kanini Kega, ti ta gũkũ kumagwo.